Wagui, rĩu tũingire kaunti-inĩ ya Murang'a. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata nĩ atabanĩtie mogarũrũku ma mamĩnĩsta a thirikari yake, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩhutio makĩria kũrĩa ndagĩtarĩ arũgamĩrĩri a mathibitarĩ morĩtio kwĩyeheria iturwa-inĩ ciao gũgĩkinyĩria tarĩki 7 mweri wa kenda. Nĩ twarĩ organize thirikari nĩgetha tũgerie kũnyitithania na tũtanyĩrie ũhoro wa digitalization, CC wa public service, athiĩ kwa mĩgũnda wa mĩgũnda athiĩ kwa public service. Twacoka tweheria IT department yatwarwo kwa county secretary. Chief officer ũgwĩtwo Angela Kioko athiĩ gwa gĩthomo, Kennedy Kihato athiĩ kwa culture, Isaac athiĩ kwa health services, mũndũ ũgwĩtwo Bro ehera kuma kwa transport management athiĩ kwa health, mũndũ ũgwĩtwo Frida aingĩra ũhoro wĩgiĩ transport. Thĩinĩ wa health sector, andũ arĩa marũgamĩire thibitarĩ citũ level 4 hospital na level 5 twamera mambe macoke wĩra-inĩ wao wa gũthondeka andũ. Ĩyo procedure ya kũheaga andũ acio ĩriumanaga na nĩ andũ marĩandĩkaga marũa na magekwo interview na cigwĩkwo within the next 2 weeks. Dr. Mbogwa nĩwe arũgamĩire rũhonge rwa health. Ũhoro ũcio andũ gũcomplain wagi wa ndawa, the best way tũngĩũmenya nĩ wama, no twĩkĩrire computer the entire county nginya dispensaries, na twamũhe mweri ũmwe akorwo ekĩrĩra andũ computer nĩgetha tũkamenyaga nĩkũ kwĩna thĩna wa ndawa, nĩkũ gũtarĩ na ndawa. Tũtige